O na gũtuĩka maabitha a thirikari mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria mũbango wa SHA, makiuga nĩ ũrarũmbũiya mũingĩ na njĩra ĩgwete, mũingĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkaya, amwe makiuga SHA ndĩramarũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ, na wangĩ magĩteta nĩ SHA kũrĩha marĩhi manini na kũmatigĩra mũrigo wa marĩhi marĩa manene. Kĩgirĩko ta gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ na bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Kĩamacaki wadi-inĩ ya Evurore mbere ya Rũgongo, ĩrĩa mwana wao abataraga kũrĩhĩrwo makĩria ma mirioni 1.5 akĩrigitĩrwo India, no ĩndĩ SHA ndĩigana kũrĩha ona thumuni. Akaenda akapiga mtoto picha na niko naye hapa, akasema mtoto alizaliwa akiwa na condition ya roho inaitwa common heart canal ambayo is not haiwezi katengenezewa Kenya. Kũringana na aciari a mwana ũyũ, ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩeri 5, anyitirwo nĩ mũrimũ wa ngoro na thutha wa kũrigitĩrwo thibitarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo matũmirwo bũrũri wa India. So hiyo condition labda inatengenezewa India, lakini Kenya ile kitu anaweza kufanya kama hatuna uwezo wa kwenda India ilikuwa ni wafanye hiyo pulmonary banding peke yake. Ona thutha wa mwana gũkinya India na gũthĩnjwo, ndarĩ arauma ICU, rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkĩũria thirikari ĩmĩteithĩrĩrie mwana ũyũ ahũndũke na mũciĩ kũrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Hatukujua ama akifika India atakwenda kuadmitiwa ICU direct. So cost hapo ikapanda tena. Kwa sababu hapo tulilipa 1,400 ambayo haikuwa kwa mpango. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo na kĩgirĩko kĩnene kuona thengia wa gũkorwo ithe na nyina wa mwana ũyũ marĩ aruti wĩra a thirikari, SHA ndĩrĩhĩte ona thumuni ũrigiti-inĩ wa mwana ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa athire India. So maombi yangu sasa ni hiyo sasa ya kuomba sasa mtoto atoke wapi? Atoke India. Kwa sababu sasa kule sinjui ni mpaka lini. Hatujui. Mageria ma ithe wa mwana ũyũ Joseph Nyaga gwetha ũteithio wa ofici-inĩ cia thirikari matikoretwo na umithio. Kwa sababu mimi wakati nilipata hii shinda nilienda na referral letter hii ya daktari kule kwa Shama Chakus, akaniambia so far by mwezi wa 3 hanja contract any oversea hospital, lakini sasa hakuna vile wataniambia. Sasa ni mimi nijue vile nitafanya. Nikamuuliza kama amunja contract oversea hospital na mnasema mnashughulikia hii maneno hapa, si kuna hospitali ambazo zinaweza fanya maneno hii ya heart surgery kama hii? Si mnitafutie daktari kutoka huko India akuja anifanyie hapa Kenya. Maya magĩũka rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere na kuga ona thibitarĩ imwe cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciandĩkanĩire na thirikari kũrigitaga arwaru aya amwe a mĩrimũ ĩrĩa ĩrabatara ũrigiti wa gĩkĩro mategũbatara gũthiĩ nja wa bũrũri gwetha ũrigiti. Ama kuna ile magonjwa hatungeweza kutibia hapa Kenya. Sasa tumeweza kuaccredit mahospitali 9 katika kule Turkey, India na mahali pengine. Ndio ukigonjeka hiyo ugonjwa unaweza ukaenda kwa hizo nchi na unaweza ukatibiwa. Lakini ile magonjwa ingine yote yenye inaweza ikatibiwa hapa Kenya, tumeweza kupata mpaka MOUs na mahospitali zile kubwa kama Aga Khan, Nairobi Hospital, ndio muweze mkatibiwa katika ile rate ya SHA. Usiweze ukaitishwa pesa nyingine pale juu. Gerifo Tera Inoro TV, Getu wa Garimaria wa Muigana.